Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kia kwambo atumwa 12 hatire watithirie kana coke na thutha momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba eturwo mbirwa-ini ni muthamaki Neru Paulo muira wa ma akireko mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba atere yaohirwo na minyororo ina moko na maguru muti iguru agikua momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Zebedi aregithirio mutwe na ruhiu rwa njora ni munene Herode momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Yohana wa Zebedi arugirwa na nyungu atwireire Efeso akiugaga endanai momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Filipo ambirwe muoyo mutharaba iguru bururi ucio ambirwo ukinyenya wothe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Aridhara mayo aurirwo na miti na githĩnjwo muoyo akirekwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba tomagukua gwake arecirwo na itimu na kĩratho na mĩgwi akiuragwo na maiga momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Mathayo akorirwo ni thigari agithoma watho wa igongona akiuragwo na itimu momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Jakubu wa Rufayo aurirwo na maiga arega gukua narua agithecwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba aregirwo mutwe wake na ithanwa Simeoni Zerote agiaturwo na tho momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Mathia aurirwo na maiga na kiambo atanatuikana akirekwo mutwe momireirie muno
marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Yesu nĩ agacoka gũkũ thĩ na kũruta cira na kĩhoto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo. Ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Rĩĩtwa rĩa mũndũ nĩ rĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mwathani. O mũndũ nĩagetwara o mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Mũthenya ũcio nĩ ũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, onao araika kũu matu-inĩ nĩ makambĩrĩria kũinaina. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Yesu nĩ agacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhoto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe.
rutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate
gĩikaraga arĩa mehona arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ angĩũka ihinda ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai tunyarirwo gũkũ thĩ guothe o nginya cikaro citũ inyarirwo nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩmarathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩ kairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai nĩokire thĩ oimĩte igũrũ Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura nĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga
Ucio nĩ Mwathani ndoyaga ihaki nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno nĩcokioka nĩngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho mwaki kana muoyo mũndũ ecũranie Jehova na magai merĩ makũgayania na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo aremi ngwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi ngwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Nemerire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi ngwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi ngwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi ngwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi ngwai
gukwirwo tiga uria mwerirwo tene. Kariria manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire, mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra, Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gukwirwo tiga uria mwerirwo tene. Nake Jesu riria mamũragire, gĩthiku atumire gĩkuũ kĩingatwo, mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra, Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gukwirwo tiga uria mwerirwo tene. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gukwirwo tiga uria mwerirwo tene.
ndĩmandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo. Hĩndĩ ĩno nĩyo ya kũmenya igai rĩega na rĩa Baba, rĩtwaheirwo Roho Mũtheru atũũraga ngoro-inĩ citũ. Mothe maya mothe nĩ manyu, mwamarathimithia he Ngai. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Rĩrĩa ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana, thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao
gatuĩke gĩkeno, ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ, mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Mwaki ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ, Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya, ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ, hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ, waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihikie wĩna mahingũro. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ, wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayũrĩ njamba Jesũ
Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jaba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jaba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩrĩria na thĩna na magerio. Mwathani wakwa mbere igacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Tothe o hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩo mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio. Ndĩire ikwendete mũhonokia Jesu witũ. Nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ. Twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Akũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete. Roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩrĩria na thĩna na magerio. Mwathani wakwa mbere igacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo.
nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma ndĩire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku ndaririkana ng'enda cia thĩna ndungata ciaku itũũraga na mĩnoga Mwathani wakwa Baba taririkana mũthenya warĩ wa mbara nene twatiganĩirie ndungata na maithori nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha kĩeha na ihoru ciandigicĩria guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno ndeithia ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru wĩra-inĩ waku ndeithia nganahotana mũthenya wakinya wa Mwathani ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma mũrũ wa Ngai oigire andũ arĩa a mũhĩrĩga wake nĩ arĩa maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai ndĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru
gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngeranĩire muoyo wa ma, nĩkĩo kĩheo gĩake, kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahehenjaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake ĩngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya Ngai nyeni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri-Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maikĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru.
kĩndũ twetereire, wĩra wa roho tirie gũthira. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Thũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo, arĩa atheru tũkĩgaya muoyo, na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ngĩmenya irĩ na nganja no ngahotana, rũĩ rwa gĩkuũ ngaringa nginye mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kwa mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori, Jerusalemu mũciĩ mũthaka, nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mwathani ndoigire ndagatiga, wake mwĩhokeku mathĩna-inĩ, nawe tũũraga wĩ mwĩhokeku, na nĩũkaheo taji ya muoyo. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Gĩakwa kĩnene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire, nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene, na nĩngaheo ndakinya igũrũ. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ngakinya igũrũ nĩngahurũka, na kũu ngatũũra na gĩkeno, twĩna arata arĩa angĩ mambatire, tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Arata kwa mũtigetigĩre, ona mwathĩnio mũtikamake, twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo, mbara iria ciothe twanahũrana. Ndũgatindĩrĩre
Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ. Nĩnjũĩ no ngahotana, nĩnjĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Hatarĩ kanya nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani. Irĩ hingo ngetigĩra hinya wa Saitani, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Rũgendo-inĩ rwakwa nĩnjũĩ nĩngĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ. Mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki. Ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani, ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe. Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania, ndirĩ hingo ngaconoko ũthiũ-inĩ wa Mwathani. Mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra, arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko. Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Ndagũthaitha ngwenda ũmenye mwĩrĩ nĩũgathira, ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ. Na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Tukĩmenyai mũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ. Nĩoya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ, Nuhu marĩa anana mahonokirio. Nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova
icio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka irũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5, irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka irũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire taruta iratũ, agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka irũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Musa agĩthiĩ mbara kwa Firaũni. Jehova mwĩrire rekia rũthanju, rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Tigai gũtuĩka irũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Tigai gũtuĩka irũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Yesu mwega na mũtugi, mũiguaga na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima, na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama,
nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũũrana, makũũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka.
cia igongona. Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova, na makinya Iria Itune mona marũmĩrĩirwo. Arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa, Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota. Rũciinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona. Agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame, na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithe agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Habiri athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo. Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta. Igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare mũtiũke
mwĩthare. Mutike hubure umai mwĩthare gũtioke twĩthare ĩno nĩ roka kũndũ umai mwĩthare gũtioke twĩthare ĩno nĩ roka kũndũ umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ Gathoni akuna ataku ũmere methare. Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ Gathoni akuna ataku ũmere methare. Umai mwĩthare gũtioke twĩthare ĩno nĩ roka kũndũ umai mwĩthare gũtioke twĩthare ĩno nĩ roka kũndũ umai mwĩthare. Gathoni na arata marega gwĩtĩkia makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Gathoni na arata marega gwĩtĩkia makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare gũtioke twĩthare ĩno nĩ roka kũndũ umai mwĩthare gũtioke twĩthare ĩno nĩ roka kũndũ umai mwĩthare. Loti nĩetharire erekeire Zoari gatũũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire erekeire Zoari gatũũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare gũtioke twĩthare ĩno nĩ roka kũndũ umai mwĩthare gũtioke twĩthare ĩno nĩ roka kũndũ umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare gũtioke twĩthare ĩno nĩ roka kũndũ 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 umai mwĩthare. Saitani nĩendete nĩekũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ.
ndagũthaitha ngũhoe na ma ũhumbwo theru na wendani nĩgetha mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Mũiyũrwo nĩ tha na maithori tondũ wa mĩĩro ĩiyũire ngoro ya mawega na mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia Ithe witũ ndarĩkia wĩra wa Ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngainũkĩria kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa Ithe witũ tũkĩgocaga Gatũrũme ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Gũthathaiya, twakwenyiheria mũno Gatũrũme ka ũthingu kumbũra, Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ tũthinĩkanĩtio no nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũrũgamĩtie rĩngĩ. kũhoya ũrekeri, tũrĩehia na tũrĩaganu tũrĩ andũ marĩtie ciugo itagĩrĩire tũkĩhoya ũrekeri kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki na gũcokia ngatho. Thank you. ũtuguo na kwĩhokeka nĩ gwaku Thank you, nĩ Jesus. tondũ wĩ Ngai. Thank you Lord. Nĩ mamwe ma marĩa twĩkaga tũkĩhoya, na nĩkĩo tarĩki 6 mweri wa gatano tugakorwo tũkĩnyitanĩra na Bishop John Githire Bwana asifiwe sana na matikae gũkũina mwathani arogocwo na Reverend Rachel Wakuya. gĩthũnũ gĩkĩ kĩrakwo rĩngĩ-rĩ gĩtiamomoretwo nĩ thũ kĩamomoretwo nĩ mũrũ wa nyina Kuma thaa 2 cia rũcinĩ nĩ mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers marĩa makoragwo o gatano ka mbere ka o mweri. Mahoya maya magakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus mwena wa Kawangware 46, stage nĩ Sokoni, building ya Tumaini Plaza 4th floor. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
nĩ twakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ na nĩ twakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ twagũtũgĩria mũno nĩ tondũ wa hinya waku. We mũthamaki wa thamaki, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ ndahoya rũcinĩ rũrũ gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nyamũkĩria ndakaya nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Njiguĩrĩra tha, we ũiguagĩra andũ arĩa wendete tha, ũnyamũre na ũtherie na ũndekere mawĩhia na mawaganu makwa. Ndingĩhota gũtoria ũndũ ona ũrĩkũ ũtahotithĩtie. Ndingĩhota kuga kana kwaria ũndũ ona ũrĩkũ ũtahotithĩtie. No nĩ nemagwo nĩ kwaria nĩ tondũ wa mwĩrĩ ũyũ, nĩ nemagwo nĩ kwaria nĩ tondũ wa meciria maya, nĩ nemagwo nĩ kwaria nĩ tondũ wa rũrĩmĩ rũrũ na ngoro ĩno. Ngoro nĩ thugundaga maũndũ ma waganu na maũndũ ma ũru. Rũrĩmĩ nĩ rwaragia maũndũ matangĩkũgocithia, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na matangĩgũteithia. Meciria nĩ meciragia meciria mathũku, magathugunda maũndũ matangĩgũkenia. Mwĩrĩ ũyũ nĩ hekarũ yaku, nĩ ikaraga ĩna gĩko. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, mĩthambio mĩtherie na thakame ĩrĩa ĩraitĩra mũtharaba igũrũ. Nĩ kwĩrirĩria ndĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ kwĩrirĩria ndĩrirĩirie gũgatũrania nawe ũthamaki-inĩ waku. Thĩ ĩno tũtiĩtũra na tũtimĩkara, no kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũra. Matu-inĩ nĩkuo twĩrĩgagĩrĩra na nĩkuo twĩriragĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe rũcinĩ rũrũ, ndahoya gũteithio nĩwe na kũrũwĩrĩrwo nĩwe. Wĩ mwĩhokeku Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ wega nĩ ndatheria kĩgongona gĩkĩ na indo iria ciothe irĩ kuo na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndetĩkia we wĩ Ngai ũrĩa ũthambagia na ũgatheria. Thakame yaitĩkire mũtharaba-inĩ ya gũthambia na gũtheria mũndũ ũrĩa atariĩ na ũrĩa ahana. Nacio indo iria ndĩrahũthĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ciaku wĩgocithie nacio. Ndacitheria na ndaciamũra na thakame ya Jesu Kristo. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku Mwathani. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watwĩhokera rũcinĩ rũrũ. Mũthamaki mũnene wa nene, twĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Watũgomithania kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Watũgomithania kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa tha ciaku. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Wĩra wothe tũkũruta reke ũkũgocithie na ũgũtĩithie. Mĩario yothe tũkwaria reke ĩkorwo nĩ yaku Jesu kĩgongona gĩtheru. Ngai wakwa Mwathani wakwa, theria rũrĩmĩ rwakwa nĩgetha njarie mũgambo ũrĩa ũkũiguĩka nĩ andũ aku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Nĩ njũĩ na nĩ menyete wĩ Ngai. Nĩ njũĩ na nĩ menyete nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Thĩ ĩno yothe ĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩwe onetwo wathani wa igũrũ, wathani wa thĩ. Ona wathani wa igũrũ wĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩwe onetwo wathani wa thĩ na wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Jesu kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa ma, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, twĩ moko-inĩ maku. Tũrũwĩrĩre, ũtũhotanĩre ona ũtwĩke maũndũ mega. Wĩra ũrĩa tũkũruta nĩ waku Ngai, ũgitĩre ũmenyerere na ũgacĩrithie, na nĩgetha ũtũheithie bĩba na gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ andũ arĩa wendete na andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra. Nĩ thengio Jesu mũthamaki wa thamaki. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Tweiga moko-inĩ maku, twetereire ũteithio waku, twetereire hinya waku, twetereire Ngai kĩgongona kĩa ma, ũtũhotanĩre na ũtũrũwĩrĩre maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengio we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ thengio we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ tũgomanĩte haha na ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũgomanĩte nĩgetha twambararie rĩtwa rĩaku na tũrĩgoce na tũrĩtĩithie. Na rĩu ndamambararia moko-inĩ maku na ndamahitha moko-inĩ maku. Marathime no monekanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Marathime no marĩithie no matungate nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Jesu kĩgongona kĩa ma. Aya magomanĩte haha nĩ arĩa ũthurĩte na ũkamũra mahinda maya ma ithirĩro, mahinda maya ma marigĩrĩrio. Na nĩ tũĩ thĩ ĩno nĩ ĩgũthira, nĩ tũĩ maũndũ marĩa marĩ kuo nĩ megũthira, no kiugo gĩaku nĩkĩo gĩgũtũra. Nĩ twĩtĩkĩtie nĩ ũgatũhe muoyo wa tene na tene. Nĩ twĩtĩkĩtie ndũkũriganĩrwo nĩ ithuĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndũkae gũtũhĩtũka ũgĩcerera andũ arĩa wendete.
ndukae Ngai kigongona kia magutukirira riria twakaya, ndugetikire gukira ki Jehova, ndugetikire kwaga gutwariria, ndugetikire kwaga gututhikiriria, ndugetikire kwaga gutwamukiria twakaya, ni tondu we niwe hinya witu. Ritwa riaku rirotugira muno matura-ini maria andu aku mari, aria maratuthikiriria na aria maratwirorera mari, me moko-ini maku Mwathani. Ritwa ria Ngai witu rirotugira, ritwa ria Ngai witu rironeneha. Nitoi we Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga, nitoi we Ngai wikaga maundu manene na Ngai wigocithagia, na Ngai wiyonithanagia kuri andu aria endete. Twariria na njira ya iroto na cioneki, na watwariria na cioneki na iroto tume tutaukwo na tunyite uria uroiga, ni tondu ni waragia. Ngai wakwa Mwathani wakwa, thamaka ngoro-ini citu na meciria-ini maitu, thamaka nginya mĩĩrĩ-ini ĩno itu. Ndatheria cikaro iria andu aya mari, iria mahingũrĩire television ciao mari, Theophilus TV muthamaki wa thamaki. Ndaria kirathimo kuri atumia aya na athuri na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya mari na maruo matiganĩte mehererie maruo, aya mari na mathĩna matiganĩte mehererie mathĩna maya, aya mari cioho-ini cia mĩthemba ĩtiganĩte mohore no mehererie cioho ici, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Twĩ moko-ini maku maũndũ-ini mothe Mwathani. Matũra mothe maria turerorerwo mari bũrũri-inĩ wa Kenya ona aria mari mabũrũri-inĩ ma nanja, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ me guoko-inĩ gwaku. Aria maroimagara na aria me mĩciĩ me guoko-inĩ gwaku. Aria me mawĩra-inĩ Jehova mahotanĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Aria morĩtwo nĩ hinya mathaa maya mekĩre hinya. Aria marenda ũhotani waku mahotanĩre Ngai. Aria marenda ũtorania waku matoranĩrie nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũthamaki wa thamaki. Tuiguĩrĩre tha no tũtigithũkanie na igongona ciothe cia ũhoi wa mĩhianano, tũtigithũkanie na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio. Ũtuohithanie na kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Tuohithanie na kiugo gĩaku mũthamaki wa thamaki mũrĩithi mwega, kĩrĩa kĩrĩ hinya na kĩrĩ ũhoti. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Twagũtĩa na twagũkumia nĩ gũtũhe ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ngorwo ngiuga wĩ mũtheru na tũkorwo tũkiuga wĩ Ngai, na tũkorwo tũkiuga wĩ mũhotani. Ithaa rĩrĩ watũhe nĩ rĩa gũkwambararia mũno, gũgũtĩithia mũno na gũkũgocithia. Jesu wĩ mũtheru na wĩ mũtheru, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Wĩ mũtugi Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Igongona rĩrĩa ũrerutire nĩ rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna, nĩ rĩtĩkĩrĩkĩte matu-inĩ ona mũhuro wa riũa. Ũrohora andũ a Ngai, ũramateithia na ũramaruta ũkombo-inĩ. Nĩ ũtũteithĩtie na ũgatuohora Jesu kĩgongona gĩtheru. Twĩ moko-inĩ maku Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na we wĩ mũigua-tha, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, we wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Thayũ na hinya nĩ waku, wĩgocithie na wĩonanie, wĩgocithie na wĩonanie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, twĩ moko-inĩ maku ĩtĩkĩra kwambanĩrĩria hamwe na ithuĩ. Twĩ moko-inĩ maku ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Tũiguĩrĩre tha mũthenya wa ũmũthĩ, no tũtigithũkanie na ũru wothe wa Saitani ũrĩa ũharĩrĩirio nĩ Saitani na demons ciake mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova cikaro tũgũthiĩ kumagara tũkumagara, twarana hamwe na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũgitĩre no tũtigithũkanie na mĩtino yothe ya barabara, ũtũtigithũkanie na roho wothe wa mĩkosi na mathĩna ma mĩthemba yothe, tũtigithũkanie na mĩrimũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Hotanĩra mĩĩrĩ ĩno nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Wega waku reke ũtũigane, reke kiugo gĩaku gĩtũigane, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkie na tuoiga Jesu nĩ Mwathani. Amen, amen, amen.
ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi, wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Ndina thayo wa Ngai na ndina gikeno kia Ngai, no tugi wa Ngai witu uri iguru riakwa maundu-ini mothe. Ngakena na ngamenya ni kwarahurwo ndarahurwo ni Ngai, ni kuringaringwo ndaringaringwo, na ndaringaringwo nigetha njukire ndimugocithie, ndaringaringwo nigetha njukire ndimutiithie, ndiithie Ngai uria unjitite, Ngai uria uthurite na akanyamura. Wi karibu sana o haria uri, o haria uratwirorera uri, o haria uranjirorera uri no gathikiriria uri. Ngai witu arokurathima na arogwika maundu mega. Nie thiini wa bururi-ini wa Kenya na thiini wa Kiambu County na thiini wa kigongona gia Theophilus TV, murata wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na tuli thiini wa utungata-ini wa kigongona kia Ngai mutura muoyo uria hetwo muthenya wa umuthi, uria watuma heo mihumu rucini ruru, njukire nyanirire na njuge Jesu ni muthamaki, njukire na nyanirire njuge Jesu ni muru wa Ngai. Gutekumakania uria thi bangite, gutekumakania uria andu mabangite, ta njuge Jesu ni muru wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Bwana asifiwe sana. We o haria uri anirira na uge Jesu ni mwathani, na uge Jesu ni muthamaki, na uge Jesu ni ahonokanagia, na uge Jesu ni ateithagia na ni areithagia andu aria mari ake. Akuriithitie na agakumenyerera, na agokira agakuringaringa agakwira arahuka twanirire na tuge Jesu ni mwathani, arahuka twanirire na tuge Jesu ni muthamaki wa thamaki. Mwathani arogocwo. Waheo mihumu ino nigetha igocithie Ngai, waheo hinya wa mwiri nigetha uge Jesu ni muru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Uguo Ngai akurathime na agwike wega, Ngai akuhotanire na agutoranirie maundu-ini mothe. Ni wihokeirwo undu mwega wa kuga Jesu ni muthamaki, ni wihokeirwo undu mwega wa kuga Jesu ni muru wa Ngai, ni wihokeirwo undu mwega wa kuga nginya haria ikarite guoko-ini kuorio kwa Jehova Jire. Mwathani arogocwo. Wi karibu sana rucini ruru rwa muthenya wa umuthi, nigetha tuturane hamwe nawe tukianagirira na tukiaragia na tukiugaga uria Ngai witu mwega, uria honokanagia, uria honanagia, uria teithagia andu aria mari ake, uria tatiganagiria andu aria ake mamwihokete thiini wa ritwa ria Jesu, na uria twaranaga na andu ake. Mwathani arogocwo muno. Uguo Ngai akurathime na Ngai agwike wega. Bwana asifiwe sana. Nigwenda tuthiage na mbere na ibuku ria Jeremia. Uguo ni ihumburitie thiini wa ibuku ria Jeremia 7 na ngakinyirirwo ni kuingira thiini wa kamuraini ka 22, thiini wa kamuraini ga 22. Jeremia chapter number 7 verse 22. Mwathani arogocwo. Na ni njui ni tuguthie wega na ni tugutwarana wega, na no turathie tukinyitaga na tugitaukagwo ni maundu uria mahana, na ngetikia Ngai witu ni mwihokeku. Na turakorire Jeremia na mundu ugwitwo Nahumu ni ta maratwarana, na Dionetio tiganu munene gatagati-ini ka weri iguru ria haria turi thiini wa Nahumu mathaa ma hwaini, na iguru ria haria turi thiini wa Jeremia 7:18. Ni tuthomete horo wa magongona, ni tuthomete horo wa uiti wa njohi, ni tuthomete maundu macio mothe, na riu marathie makahana ta mekunyitana na mundu ugwitwo Nahumu. Mwathani arogocwo. No ni Ngai, tondu kiugo kia Ngai ni Ngai, na gutire hindi gicenjagia
kana gĩkagarũrũka. Bwana asifiwe sana. Ta wĩrore moko maku, ta wĩrore moko macio maku. Bwana asifiwe sana. Ikabi na moko mathaka atĩa mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, wĩna moko mega. Bwana asifiwe sana. Tamarore mwena ũyũ ũngĩ. Yes, moko macio nĩ mathaka. Moko maya ndũkareke makue indo cia kũgocithia ũthamaki wa Saitani. Moko maya ndũkareke manyite indo cia kũgocithia ũthamaki wa nduma. Na kũrĩa tũcikuĩte tũtekũmenya tũgacingĩria mĩciĩ-inĩ itũ, Ngai witũ tũrekere. Moko maya ndũkareke matuĩke ma kũruta magongona mohoi wa mĩhianano. Maya moko, moko macio maku nĩ mathaka mũno. Moko macio maku nĩ ma kĩrathimo. Rĩrĩa ũkũmambararia ũguo na igũrũ kũrĩ Ngai, reke Ngai arũthĩrĩria akona moko marathime, akona moko maiyũrĩtwo nĩ ũtugi wa Ngai, akona moko magocithĩtie Ngai, tondũ nĩmo mamũtwarĩire indo cia wĩra wake thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩake. Maya moko nĩmo marutĩte wĩra mũthenya na ũtukũ. Maya moko nĩgetha wĩra wa Ngai ũkinye haha ũkinyĩte, na nĩgetha wĩra wa Ngai ũrũgame. Arĩria moko maya maku rũcinĩ rũrũ, ũmere moko maya nĩ ndanogio nĩ kũrĩha mathirĩ. Moko maya nĩ ndanogio nĩ kũruta wĩra wa tũhũ. Wĩra ũrĩa ndĩrutaga kuma rĩu nĩ wĩra wĩna umithio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wĩra ũrĩa ndĩrutaga kuma ũmũthĩ nĩ wĩra wa kũgocithia Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa wambirwo mũtharaba igũrũ na akĩriũka akiuma kaburi-inĩ. Moko maya nĩ matige kuorotana, reke matuĩke ma kũrathimana. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa gĩothe ũkũhutia, arĩria moko mayo mere kĩrĩa gĩothe ndĩhutagia gĩkĩa biacara nĩ kĩrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na nĩgĩtherie na thakame ya Jesũ Kristo. Moko maya marĩrie na mũgambo, ũmere moko makwa, ndikwenda ũcoke kũhunithia kĩndũ onakĩ, ndikwenda no ũcoke gũthũkangia indo kana kũũraga indo. Ndũĩ nĩ kũrĩ andũ me moko ma kũũraga indo na gũthũkangia indo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Moko makwa gocithia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na ngoro na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Moko makwa nĩ ndarega gũcoka kũrutĩra Saitani wĩra, nĩ ndarega gũcoka kũhũthĩka kumagaria ũthamaki wa nduma na gũthiĩ kũhotha indo ciakwa ũthamaki-inĩ wa Saitani. Maya moko nĩmo moyaga mbahaca na makandĩka rĩtwa rĩaku, magathiĩ makahotha kĩgongona-inĩ kĩa ũhoi wa mĩhianano, makanie nĩ mekũigua. Maya moko nĩ marathime. Moko makwa ndũrĩ kĩndũ ũkahunithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Indo ciothe iriũkaga moko-inĩ makwa nĩ ndathime. Indo ciothe iriũkaga moko-inĩ makwa nĩ iria iheanĩirwo igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Moko maya makwa nĩ magũtĩĩria Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Moko maya makwa matikũhurunja rĩngĩ, nĩ gũcokanĩrĩria megũcokanĩrĩria. Moko maya makwa matikũhunithia rĩngĩ, nĩ gũcokanĩrĩria megũcokanĩrĩria.
moko maya makwa matigũikia indo kũrĩa gũtagĩrĩire. Moko makwa nĩ makũiga indo harĩa ciagĩrĩire. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai arogũthereria moko macio maku. Ngai arothereria moko maya makwa matigatuĩke ma kũhurunja, matigatuĩke ma kwananga, no matuĩke ma gũtĩithia Ngai, matuĩke ma kũgocithia Ngai, matuĩke ma kwambararithia Ngai ũrĩa watwĩtire. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ a ithe witũ. Moko macio maku nĩ marathime. Moko macio maku nĩ marathime. Wega wa Ngai witũ ũikare hamwe nawe. No ũtugi wa Ngai witũ ũikare hamwe nawe. Thayũ na gĩkeno kĩa Ngai ikorwo hamwe nawe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Moko maku nĩ marathime. Tũheo rwĩmbo. Philas TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ndona Samuel mũndũ gwĩtwo Samuel Gĩtaũ arĩ ngo andũmĩra hau gwĩtwo ũraita Samuel Steven, nĩkĩo ngwĩkaga atĩ atũtũmĩire message agatũmenyithia mamu wao nĩ arahurũkire ira thaa 2. Ngai witũ akũhe thayũ mũrũ wa ithe witũ na akũhe kũũmĩrĩria, ona akũhe gũkirĩrĩria kũnene, na Ngai nĩ egũkũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Andũ arĩa mathurĩtwo nĩ Ngai na makamũrwo nĩ Ngai maticakayaga ũrĩa andũ athĩ macakayaga. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai akũhe ngoro ya kũũmĩrĩria, na Ngai akũhe ngoro ya thayũ, na Ngai akũhe ngoro ya gũkirĩrĩria, hamwe na mũtumia waku na twana twaku, na Ngai agũtoranĩrie. Nĩ tũkwaria twarĩkĩrĩria gwa kĩaya gĩaku magĩthaa gĩa thaa 5 nĩ tũkwaria, na tondũ na namba ciaku cia thimũ nĩ ngũkũhũrĩra. Mwathani arogocwo. Na nĩ wega nĩ tondũ wĩra ũrĩa Ngai atũhete nĩ mũingĩ, no aruti wĩra nĩ anyinyi. Samuel nĩ mũcirika wakwa kũrĩa Njatha-inĩ, no mũcirika witũ gũkũ online, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ũguo nĩ wĩra tũraheo nĩ Ngai, na nĩ njũĩ nĩ tũkũũruta ũrĩa Ngai witũ egũtũteithia na ũrĩa Ngai witũ egũtwatha. Nĩ ũkũhũrĩra pastor wa Gĩtukũ nĩgetha ũmũmenyithie officially nĩgetha amenye, nake nĩ njũĩ no ekũmenyithia, ndetuka gũtituka atanjĩrĩte, na maũndũ makĩambĩrĩria ũrĩa magĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. So ũguo tũkũheo rwĩmbo rwa gũtũma ndũmĩrĩri citũ cia macakaya kũrĩ Samuel na family yake, na nĩ njũĩ Ngai rũmũkinyĩrĩre, rũmũhe thayũ wa ngoro, na rũmũhe ruo. Rwĩmbo rũrũ rwa Reverend rwĩtagwo ruo, na Ngai akwehererie ruo rũrĩa rũngĩkorwo rwĩ thĩinĩ wa ngoro yaku, na ũiganĩre nĩ tondũ wa Mwathani, na ũiganĩre nĩ tondũ wa Jesũ witũ. Tũheo rwĩmbo rũu.
Ĩno nĩ Theophilus TV. Amũrathime na mwĩke wega na Ngai witũ aromũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra ngoro ĩyo ya brother Samuel, na nĩ mũndũ mwĩrutĩri mũno ona kĩgongona-inĩ gitũ gĩa Theophilus, na ndiĩ ndamũtũma handũ akangararia, ndiĩ ndamwĩra eke ũndũ akangararia. Bwana asifiwe sana, na Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ũguo nĩ ihinda ritũ na ithuĩ ta kanitha tũririkane brother Samuel na mahoya, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkũhĩtana na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũtekũhinga, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa othe mamũmĩrĩria, matũma ndũmĩrĩri cia macakaya, cia kwarĩria ngoro yake, meciria make, mũndũ ona ũguo nĩ akenaga akona andũ nĩ manjĩciragia. Mwathani arogocwo. Andũ nĩ manjĩciragia wega, andũ nĩ manguaga wega, na ũndũ ũcio nĩ mwega mũno na nĩ ũgocagĩrwo Ngai mũno na ũgatĩĩrwo Ngai mũno. Na maandĩko moigĩte nĩ wega gũcakaya na arĩa maracakaya na kũrĩra na arĩa mararĩra. Mwathani arogocwo. Na nĩ wega gũthiĩ mũciĩ ũrĩa wĩkĩrĩro gũkĩra gũthiĩ mũciĩ ũrĩa ũiyũrĩte ikeno nyingĩ. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Ngai aromwehereria ruo, na inyuĩ inyuothe mũnyitanagĩrĩra, na inyuĩ inyuothe mũtũnganaga, mũgacemania, mũkanyitanĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ kũrĩ matua marĩa tũkoragwo tũtuĩte na Reverend, na ona andũ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ona andũ arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, na kũrĩa tũthiĩte nĩ tũthiĩte, na kũrĩa tũtũmanĩte nĩ tũtũmanĩte, tondũ maũndũ nĩ mokaga rĩngĩ makaingĩha mũno, no nĩ tũtigagĩrĩra maũndũ mothe nĩ maikara wega, na nĩ tũcokaga tũgakĩheo riboti ũrĩa gwagĩikara. Tũtitiganagĩria andũ aitũ, tũtimwendete rĩrĩa mwĩ haha online. Ũguo na rĩrĩa mũrarĩra, nĩ tũrarĩra, nĩ tũracakaya. Rĩrĩa wĩna ruo ndĩna ruo, rĩrĩa wĩna thĩna ndĩna thĩna. Mũrigo waku nĩ mũrigo wakwa. Tũtirĩ haha tũkorwo twĩ special, ahunjia special. Tũtikahane afarisai, ariũ na arĩa ithe witũ, atĩ matitikithagia andũ mĩrigo mĩritũ. No, matimĩigagĩrĩra nginya ona kĩara kĩao. Ndika nĩ thomete ũhoro ũcio. No ngĩtũririkania harĩa ũhoro ũcio ũrĩ, niĩ ndiraririkana. No nĩ njũĩ wĩho, na ndĩmwĩraga harĩa ndĩraririkana, nĩ ndĩraririkana. No ti atĩ nĩ gũkĩwetha ingĩkĩwetha wage. Nĩ njũĩ wambĩrĩirie ha nginya ha. Mwathani arogocwo. Atĩ matitikithagia andũ mĩrigo mĩritũ, no matigagĩrĩra nginya ona kĩara kĩao. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega gũkuanĩra mũrigo mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Nĩ wega gũkua mũrigo wa mũrũ wa ithe wanyu kana wa mwarĩ wa ithe wanyu, na nĩ tũtigagĩrĩra nĩ twaheithia rĩtwa rĩa Ngai witũ gĩtĩo, na tũtiugaga ũguo nĩgetha tũkenie andũ, tugaga ũrĩa twĩkaga. Ũndũ tũtekaga tugaga tũtiĩkaga, nĩ tondũ gũtirĩ kũndũ mũngĩtũroria. Ũndũ twĩkaga tugaga nĩ twĩkaga. Mwathani arogocwo. Ũguo tũiga nĩ tũnyitagĩrĩra andũ, nĩ tũmanyitagĩrĩra, na nĩ tũtigagĩrĩra wĩra wothe nĩ wagacĩra. Na arĩa tũthiagĩra maũndũ-inĩ nĩo mena ũira, na arĩa twĩkagĩra maũndũ nĩo mena ũira marĩa Ngai atũhotithia. Ti maũndũ mothe tũrekagĩrĩria woro-inĩ, mangĩ nĩ twĩkagĩra na haha thutha wa hama, tondũ nĩ mĩrigo nĩ ĩtiganĩte. Nĩkĩo wonaga nĩ kũrĩ ratiri, nĩ kũrĩ ũkuaga kiro 1, kũrĩ ũkuaga kiro 2, kũrĩ ũkuaga kiro 5, na rĩu mĩrigo ĩyo yothe tũmĩcokagia kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Na ũrĩa kĩgongona kĩaritũhĩrwo nĩ gĩkwĩra nĩ twaritũhĩrwo nĩ hana. Mwathani arogocwo. Nĩ twaritũhĩrwo nĩ hana. Ĩkario na nona. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ agatĩĩo na agakumio maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ ndĩretĩkia maũndũ mothe nĩ megũka wega, na no tũgũikara tũkĩmenyaga ũrĩa kũrathiĩ na ũrĩa kũhana. Mũciari wa mũndũ, gũtirĩ mũciari ũkũraga maitho-inĩ ma mũndũ, ona gũtirĩ mwana ũkũraga maitho-inĩ ma mũciari. Bwana asifiwe sana.
gatagati-inĩ ka maũndũ mothe nĩ wega gũtĩa mũciari tondũ nake nĩwe wakũrehire thĩ ĩno, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na andũ othe matingĩhanana, andũ othe matihananaga, na andũ othe matihetwo ngoro ciganaine. Ũguo o mũndũ na ũritũ wa ngoro yake, o mũndũ na ũritũ wa meciria make, na nĩkĩo tũmanagĩrĩria na tũgekĩrana hinya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke twambe tũrore kiugo kĩu kĩa Matthew 23:4 kĩu twaheo nĩ Godchild. Mathayo 23. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi, na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Tareke tũthome. Na nĩ mohaga mĩrigo mĩritũ, ũthikĩrĩrie, na nĩ mohaga mĩrigo mĩritũ ĩrĩa ĩtitikagwo na hinya, makamĩigĩrĩra ciande cia andũ, no ene rĩ ona kĩara matingĩmĩhutia nakĩo. Ngai akũrathime mũno Godchild, na nĩ wega mũno ona John Kahĩndũra nĩ kũheanĩte maandĩko macio. Nĩ ũru gũtuĩka ta Farisai aya ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ũru ndĩ mũtungatĩri kwaga kũigua ruo ũkĩigua ruo. Na reke ngwĩre, mũndũ akuonete ũguo nĩ akenaga, ngoro ĩyo nĩ ĩgĩaga na hinya. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ nĩ tũthiaga kũndũ na kabocererwo, ũgakinyithia tu magũrũ kuo, na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ mena ũiro ũcio. Bwana asifiwe sana. Tondũ mũrigo ũrĩa Ngai akoragwo atũnengerete wanyu ti mũhũthũ ũrĩa mwĩciragia. Rĩrĩa wĩna ruo ndĩna ruo, rĩrĩa wĩna thĩna ndĩna thĩna. Rekei ndĩmwĩre to kwamũkagĩra icunjĩ cianyu cia 10, to kwamũkagĩra mĩhothi yanyu, no rĩrĩa wanyitwo nĩ maithori ndĩrĩho maithori-inĩ macio, ona ndĩroria mangĩthirĩte ũthiĩ na mbere na kũruta gĩcunjĩ gĩa 10. No ũguo nĩguo arĩithi aingĩ mahana. Arĩithi thikũ icio na mathiaga kũrĩa kũrĩ igweta na kũrĩa kũrĩ ngumo, no kũrĩa kũrĩ andũ arĩa mamanyitagĩrĩra na manyitagĩrĩra wĩra wa Ngai, ũhoro ũcio nduonekaga thĩinĩ wao. Ithuĩ kũrĩa kwarema nĩ tũtũmanaga, nĩ tũgayaga hunjia itũ, thiĩ wiki ona nona na uge nĩ ithuĩ twagũtũma. Tondũ mũndũ wĩna andũ athaga eta ũmwe nĩ okaga, na atũma ũcio ũngĩ nĩ athiaga. Bwana asifiwe sana. No twende mũrigo wanyu ũgakoragwo wĩ mũrigo witũ kũngĩhotekeka, tiga maũndũ rĩngĩ nĩ makĩnyitanagĩra ũkarigwo rĩu nĩ na itherero kana nĩ nako. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mohaga mĩrigo mĩritũ ĩrĩa ĩtitikagwo na hinya, makamĩigĩrĩrithia ciande cia andũ, no o ene rĩ ona kĩara matingĩmĩhutia nakĩo. Kũngĩaga wendo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ona inyuĩ nakuo mũtingĩgĩa na wendo. Mwathani arogocwo. No wendo ũngĩambĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa bũrũri-inĩ wanyu, tondũ kĩgongona gĩkĩ kĩ bũrũri-inĩ wanyu andũ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, kĩngĩgĩa wendo na tũmuonie wendo, ona inyuĩ nĩ mũrĩkenaga. Arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya tũmonie wendo, onao no marĩkenaga. Bwana asifiwe sana. Na ithuĩ tũtihotaga kũhitha wendo witũ, tũtihotaga, tũgeragia kũũhitha, wakoraga nĩ tũremirwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na tondũ ndĩna hunjia aingĩ athĩki, nĩ ndĩmeraga wendo ũgũthiĩ hau ũmũthĩ, thiĩ hana ũthiĩ ũtigĩrĩre
undu munene wekika mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ũguo nĩ wega gũkuanagĩra mũrigo, no ti gũtitikithia andũ mĩrigo, ti gũtitikithia andũ mĩrigo, no we ndũraũkua, nĩ ũgwati mũnene. Bwana asifiwe sana. Na ti kwĩgũtha gĩthũri, no Ngai nĩ atũhotithagia tũgakua nginya harĩa tũkũhota. Mwathani arogocwo mũno. Atĩ nĩ mohaga mĩrigo mĩritũ ĩrĩa ĩtitikagwo na hinya, makamĩigĩrĩrithia ciande cia andũ, no ene rĩ ona kĩara matingĩmĩhutia nakĩo. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ makĩũra makanitha-inĩ, tondũ hĩndĩ ya mathĩna nĩ matiganagĩrio mũno, no maticonokaga magĩũka gũgũkuithia mũrigo wa gwaka manyũmba mao mahunjiao. Matiguaga thĩna magĩũka gũkũrehera kandi cia kũgũra ngari cia hunjiao. Matiguaga thĩna magĩũka gũkũrehera kandi cia gwaka nyũmba ya pastor wao. Atĩ no akĩmenya nĩ tũraka nyũmba ya mũtungatĩri, we no nginya ũtũhe kĩndũ. No rĩrĩa wagĩa thĩna mũndũ ũcio agagũthinikania. Bwana asifiwe sana. Mũrigo rĩrĩa wagĩa na waku we nĩ waku wĩ wiki. Gĩkĩ nĩ kĩgongona na ũyũ nĩ kanitha wa Ngai wa marigĩrĩrio. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ aingĩ manathinĩka, na arĩa twanathinĩka nĩ tũtekũmenya Ngai atũrekere. Arĩa twanathinĩkania tũtoĩ Ngai atũrekere. Tondũ rĩrĩa ũgeciria kwĩ mũndũ kũrĩ ũgakorwo wĩ kĩndũ hatarĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũthiũrũrũkangĩte na no tuonete maũndũ maingĩ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndetirwo nĩ atungatĩri amwe arata akwa mũno. Na magomanĩte marĩ aingĩ. Makĩnjĩra nĩ marenda kũgũra ngari ya gũkuaga mĩĩrĩ. Na nĩ mekwenda support. Ngĩmenya ici nĩ ndungata na nĩ ngombo cia wĩra wa Ngai. Na ũhoro ũcio no ndĩwarĩtie rĩngĩ. Ngĩmenya ti andũ othe mabataraga mbeca, nĩ kũrĩ andũ mabataraga tu o kĩande gĩa kũrĩrĩra, na handũ mũndũ angĩũria njĩra na angĩũria kĩũria. Ngĩmera ariũ a ithe witũ, inyuĩ mwamũrĩtwo nĩ awa, ta thikĩrĩriai na mũnjigue. Mbeca mwĩnacio na maũndũ mothe mwĩnamo, mũtigĩtio kũgũra ngari na mũtigĩtie handũ hanini, na nĩ mbeca icio mũrotha mũhothanie nĩgetha mũkagũre ngari ĩyo. Ngĩmera ngari ĩyo nĩ ĩkũgũrwo na nĩ ĩgoka, na nĩmendaga kũgũra ngari njega mũno nginya ĩna gaturũrĩ ga gũkururia. Nĩ ĩgoka, no ĩkarathimwo nĩ bishop wanyu, ĩrathimwo nĩ bishop wa Theophilus, ĩrathimwo nĩ bishop ũrĩa ũngĩ, na ĩrathimwo nĩ athuri a kanitha na atumia a kanitha. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, nĩ ĩkambĩrĩria gũkua. Tũgeka experiment nao tũmenye kana kwĩ wĩra. Ngiuga tũkambĩrĩria nawe. Makiuga ĩhĩ. Ngĩmera hingũkai maitho mũmenye wĩra ũmwe ti wa tungatĩri. Wĩra ũmwe ti wa kũingĩrio makanitha-inĩ. Nĩguo moigire haya, ĩna ti itherũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũhoya Ngai arathime wĩra wa moko maitũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũhoya Ngai arathime wĩra ũyũ. Chairman wa Development Committee nĩ ũkwambĩrĩra gũkua na ciana ciake, nĩgetha ngari ĩyo ĩkĩone wĩra. Ndĩgwĩka experiment na ithuĩ. Tũrecokerere we na mũthuri wake na mwanake wake na mũirĩtu.
makigarura makiugana nĩma. Mwathani arogocwo. Na andũ maiguaga mwendi gũtarwo nĩ mwendi kũmenya, na mũthuri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru, nĩguo ibuku rĩa Thimo riugaga. Makiugana nĩma. Ngĩmera nĩ mwaingĩria thĩna kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩ mwaingĩria ruo, nĩ njũĩ nĩkuo kwĩna mbeca, tondũ andũ maragĩkua mũthenya na ũtukũ. Nĩkuo kwĩna mbeca. No ta mũndũ wa Ngai eheriai magũrũ hau. Ĩraia Ngai amũhe ũndũ ũngĩ, ona kaba mũkomborithie ikombe na iciko. Bwana asifiwe sana. No nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ, tondũ andũ acio gũthikĩrĩria na kũnjigua. Na kũmahe idea na makamĩtĩkĩra. Na kũmakania na magakanĩka, na tia kanitha wa Theophilus. Bwana asifiwe sana. Makĩigua na makĩgarũra na makĩra Ngai tuohere. Ithuĩ tũrarorete mbeca, tũrarorete harĩa ciringi ĩngĩingĩrĩra. Niĩ na ndikenaga nĩ makanitha marĩa magũraga ngari icio, nĩ ndĩmachallengeaga mũno. Nĩ ũkarora kũrĩa kũgũrĩtwo ngari ĩyo mĩaka 3 mĩthiru, ũnjĩre kana arĩa mambĩrĩirie meho. Na ũngĩkorwo wanaruta mbeca ciayo wĩtĩtwo harambĩ, ũbatiĩ gũcicokia kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mawĩra mangĩ ti ma kũrutwo nĩ makanitha. Kakanitha ũrerigwo. Kanitha nĩguo kũgũra ngari, atĩ rĩu rũcinĩ ũkĩingĩra kanitha, mũrango-inĩ wa kanitha ũratongorio nĩ hiaci hau ya ciama cia kĩrĩa, young parents, youth. Atĩ youth itũ nĩ ndongu mũno, nĩyo nyene hiaci ĩno ya gũkua mĩĩrĩ ĩpakĩtwo hau. Nĩkĩ ũrahanda meciria-inĩ ma andũ? Tiguoya twĩ naguo ariũ na ithe witũ, no ta kanitha mawĩra mamwe ti mega. Na tondũ angĩ mationagio ndirũrie nĩ gũtirũria rĩ, mwenda kũgũragũrai nĩ inyuĩ mũgũkuo nĩcio. Bwana asifiwe sana. Kanitha wa Ngai nĩ ũrũgame ta kanitha wa Ngai ũheane kiugo, ndũthiĩte kũu biacara. Ĩrĩrĩ Jesũ aroka kũng'aũrania metha na arĩa marendia kuo na maragũra kuo, na waragũra ngari ya gũkua mathandũkũ. Mwacoka mũkahingũra hau saiti ya mathandũkũ na ngari ya gũkua maiti, na nĩ kanitha. Ũkũhoera andũ matũre muoyo kana ũkũhoera andũ makue nĩgetha muone mbeca? Nĩ aya. Nĩkĩ gĩatũma tũtongorio nĩ roho wa mbeca, ariũ na arĩa ithe witũ? Twaninithia andũ a Ngai nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua. Twaninithia andũ a Ngai nĩ tondũ wa ũtonga. Ndũrĩrĩ kamũrenda irute wĩra ũrĩkũ? Mathibitarĩ kamũrenda marute wĩra ũrĩkũ? Mwaruta wĩra wa thibitarĩ mũciĩ mwatwara kanitha-inĩ, na kanitha nĩ ya kũhoera andũ. Saitani okĩte kahora mũno, no nĩ akinyĩte na agaikarĩra gĩtĩ gĩa thĩnjĩri Ngai. Mũndũ wa kwĩigua nĩ aigua, na ũngĩona kwanyu nĩ kwagũrwo ngari ĩyo thama, no mere nĩ wetigithũkania nao. Wenda kwĩrwo wĩ mũru ũtuĩke wĩ, ndũkaneke ũndũ ũkenie andũ. Rĩrĩa ũgũtũra ndũkaneke ũndũ ũkenie andũ, ĩka ũndũ ũkenie Ngai. Bwana asifiwe sana. Na andũ arĩa me matũ ma kũigua nĩ maiguaga, ariũ na arĩa ithe witũ. Bwana asifiwe. Rĩkoya batarĩ rũkobe. Nĩ andũ a Ngai matirĩ na thĩna, tondũ kũigua maigua nĩ maiguire. Ta njĩra mũhunjia wanyu agĩũka kwanyu macakaya hwaĩ-inĩ, Mwathani arogocwo, Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Nĩ tũkire gũcakaya hamwe na arĩa maracakaya,
agacoka kamĩtĩ-inĩ na mũtũhe wĩra wa hiaci na ithandũkũ. Nĩ ũkumba mũhunjia ũkire kũhoya wĩra na ũkire macakaya. Acio nĩo God's child. Mwathani arogocwo. Ta njĩra ta rĩu njũke kwanyu thiĩ gwa Samuel ta bishopu. Mwathani arogocwo. Tũkĩte gũkũ nĩ tondũ wa kũrehe mũrũ wa ithe witũ brother Samuel. Jehova Ngai nĩ arĩũkaga kũmũrora ariũ na arĩ ithe witũ. Ndimenya nĩkĩ hĩndĩ ya mathiko andũ maria mainamĩtie ngingo makĩhunjia. Ngai aromũhe thayũ. Nako kana kau gagĩkua. Daudi agĩtiga kũrĩra. Akiuga nĩ gũkorwo hwainĩ gacoka kamĩtĩ-inĩ na mũhe wĩra wa transport. Mũhunjia ũrĩa ũkũhunjagia harĩa agoka kũhe wĩra wa transport. Bwana asifiwe sana. Ama itirĩ thĩna na ikombe itirĩ thĩna nĩ magũre. No ngari ĩna ruo na kwendia mathandũkũ kanitha. Bwana asifiwe sana. Hey, thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu. Tĩ matingĩmĩhutia na kĩara kĩao. Rĩu rĩ, Ngai nĩ atũhe ũmenyo na atũhe ũtaũku maũndũ-inĩ mothe. Na Ngai witũ atũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Na rekei tũgĩe na ũũgĩ wĩra-inĩ wa Ngai. Na reke ngwĩre na tigĩrĩre ũrĩ ndĩregũtha. Nĩ ndĩrĩtie makanitha maingĩ mũno makĩruta wĩra ũcio. Ngamera ca ũcio ti wĩra wa kanitha na makaigua. Na atungatĩri akuo magathikĩrĩria makanjĩra nĩguo bishop ũguo waiga. Ndiagĩte makanitha mana matano ndĩrĩtie. Ngamera no. Na makaigua. Makarigwo ina titherũ tũhoyaga wĩra woneke wa ngari ĩno. We ũrahoya wĩra woneke nĩwe ũkũheana wĩra. Tondũ Ngai ekwamba kũnina irigithathi rĩaku wambe ũigue ruo. Waririkana ngari ĩyo nĩwe wagũrire. Na nĩwe warutĩte mbeca nyingĩ mũno, kwanja warutĩte 135 na 450. Ĩni ũrĩa wagĩcangithĩtie hatiagire maciringi igũrũ. Icio nocio igoka. Ngagoca Ngai nĩ arĩa maiguĩte mũgambo kuuma kanua-inĩ gaka gakwa. Bwana asifiwe sana. Na kũrĩ angĩ aritũ tondũ makorwo marĩ arekia Saitani me makanitha-inĩ macio. Bwana asifiwe. Ina mbeca ici ingĩoneka cia kuma ithandũkũ-inĩ na hiaci ĩyo nĩ cia development ĩrĩkũ? Ona nyũmba ĩyo yakwa githĩ ndĩakĩtwo na mbeca cia maiti. Nĩ kanitha wa Ngai mwagĩire kĩene. Rĩu ningĩ mũtigĩte kũmĩtua ngurunga ya tunyani mũkamĩtua mocarĩ. Bwana asifiwe sana. Mũtigĩte kũruta biacara ithirĩte cia kwendia marigũ na mbembe nyũmba-inĩ ya Ngai. Rĩu nĩ cia mĩĩrĩ mwaingĩrĩra kanitha wa Ngai. Andũ a Ngai ũguo nĩguo mweka. Nĩ kĩgongona kĩa Ngai mwathahia na ngari cia gũkua maiti. Nĩ tene. Amen. Ũhoro ũcio umire kũ? Nĩ tondũ Ngai nĩwe ũrekagĩrĩria ũhoro. Nĩ thengiũ. Na ndehitha guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ hinya na ũhoti. Ithuĩ Theophilus tũtikũgũra na tũtikagũra. Bwana asifiwe sana. He, ũguo nĩguo kũrĩ. Ũguo tuma ũhoro-inĩ wa gũkua mĩrigo, reke tũkuithagie andũ arĩa marĩ itũ mĩrigo.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Arĩa ingĩarĩria maigue, no nĩ kũrĩ manjĩrire nĩ gwĩtua, na niĩ ngĩmenya aya nĩ ũrimũ wa kĩroho. Nĩ gwĩtua ngĩra Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ĩno ndĩkagũrĩka, ona mũthĩ ndĩragũrĩka, ĩna mĩaka 5, mbeca ithiaga kũigana hagoka ũndũ. Nginya ũmwe akĩnjĩra, kaĩ watuohire mũno ithe witũ, kaĩ warakarire? Ngĩmera nĩ ndamuohire brother, tondũ biacara ĩrĩa mwendaga kũingĩria nyũmba-inĩ ya Ngai ndihithaga. Nyũmba-inĩ ya Ngai ti njega, nĩ mũkũninithia andũ a Ngai. Rĩrĩa tũrahoya andũ mahonoke na matũũre muoyo matungate Ngai, na inyuĩ mũrahoya andũ makue, muone cia maitho. Nĩ muoka mũno ta mwarimũ. Ke tũheo rwĩmbo tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 22. Jeremia 7:22. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ũrite ngari ĩyo, na ndarĩ mũgeni wa gĩtĩo. Ngai akũrathime. Bwana asifiwe sana. Ngai anjohere, ndiroĩ nĩ kũninithia kanitha wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Woi, mami witũ rĩ mami witũ ũndũ-inĩ ũcio, na wĩra ũcio ũkĩrutwo warĩka rĩ, na njĩra ndikamũgwete, mami akĩgũthwo nĩ stroke, na ndarĩ handũ. Pole sana. Ngai atũiguĩrĩre tha. Ariũ na ithe witũ, rĩrĩa mũtoĩ mũtioragio. Ũyũ anjĩra arĩ mũgeni wa gĩtĩo, mũgeni mũheshimiwa, na ndarĩ atũthikĩrĩria, ona ndoĩ Theophilus atĩ okĩre arekĩrĩrwo tũmaĩ hau akiumagare na thabarĩ etereire Uber. Ũrĩa mũndũ agĩcacagia akora Theophilus, akora ndeto iria ci igũrũ rĩ, tũnananĩte wiki ithatũ no nĩ gũthiĩ arathi. Ngai akũhe thabarĩ njega mũno ithe witũ, wacoka nĩ tũkwaranĩria. God bless you. Andũ angĩ moraga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo. Tiga kũgweta andũ acio, woina riboti nyandĩkĩra haha thimũ-inĩ yakwa, tiga kũgweta woro-inĩ. Thimũ yakwa nĩ yakwa na nĩ ĩtĩkĩrĩtio. Thengiũ kwĩ Ngai. Ndikugaga ndũmĩrĩri harĩ mũndũ yerekereire ĩgũteithia, na nĩ wega tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ĩgũteithia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ araga metha o yarĩ imeho. Ngai witũ arutaga wĩra mũthenya na ũtukũ, nĩ tondũ wa ithuĩ tũgatũrania na Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ke tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia chapter 7 verse 22. Nĩ ũndũ ndiaririe na maithe manyu, ona kana ngĩmatha mekage ũndũ ona ũmwe ũkoniĩ mahaki ma njino, ona kana magongona marĩa mangĩ, mũthenya ũrĩa ndamarutire bũrũri wa Misiri. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
Ngai witũ nĩ mũigua tha. Maithe maitũ moima bũrũri-inĩ wa Misiri, Ngai witũ ndamathire ũrĩa marĩkaga na magongona ma mahaki ma njino marutwo. Ona kana akĩmatha ũndũ ũmwe wa ũrĩa marĩkaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ ndĩreciragia ũhoro wa ũruti wa magongona marĩa Ngai akoragwo anjĩhokeire moko-inĩ makwa. Ngĩra Ngai anjiguĩrĩre tha na Ngai ahotanĩre tondũ nĩ magongona maritũ. Na makoragwo marĩ ma gũkanja ũthamaki wa nduma. Makoragwo marĩ ma gũkanja magongona marutĩtwo rungu rwa iria, magongona maritũ mũno, magongona marutĩtwo tũburi-inĩ, magongona mogonora ũrikũ makanja. Na revelation iria Ngai aheanaga nĩ tofauti. No nyende ngona Ngai. No nyende ngatũrania na Ngai mĩaka ĩtarĩ mũthia. Tondũ thĩ ĩno no ndĩmiuma. Ũruti wa magongona maya nĩ kũrĩ ũrĩa Ngai akoragwo atarĩirie. Nĩ kũrĩ ũrĩa Ngai akoragwo athanĩte. Na manarĩ andũ aingĩ na mananina andũ aingĩ nĩ tondũ wa kwaga gũthikĩrĩria kuma kũrĩ Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa magetwo ũũgĩ wa kũmenya magongona marĩa athĩnjĩri Ngai marutaga nĩ mabataraga gũtirĩrĩrwo na mahoya, na nĩ mabataraga wĩrutĩri mũnene mũno wa gũikara mũndũ eiguĩte. Ngai akoiga niĩ ndiaririe na maithe manyu, ona kana ngĩmatha mekage ũndũ ona ũmwe ũkoniĩ mahaki ma njino. Matiĩrirwo mwacina njino ici mũrĩkaga ũũ, matiĩrirwo mũrĩkaga ũũ kana mũrĩgeraga haha. Ngai ndathanire ũguo. No tathikĩrĩria ũigue, tathikĩrĩria ũigue. Ona kana magongona marĩa mangĩ mũthenya ũrĩa ndamarutire bũrũri wa Misiri, magongona marĩa marutirwo moima ũkombo-inĩ, Ngai ndathanire njĩra ĩrĩa ĩrĩgeragwo. Na haha nĩho gĩtama kĩa hekarũ gĩatũkĩire. Ndiũĩ kana nĩ ũkũnyita. Thĩinĩ wa Jeremia 7:22, for when I brought your ancestors out of Egypt and spoke to them, I did not just give them commands about burnt offerings and sacrifices. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũiguĩrĩra tha na Ngai arotũhotanĩra. Nĩ kũrĩ arĩa mathĩrĩirio kĩgongona na magongona. Nĩ kũrĩ arĩa mathĩrĩirio rutani wa Ngai. Na haha nĩ harĩ ruo tondũ nĩho andũ macoketio gĩthaka. Mathiĩ makaruta magongona ma mbũri, mathiĩ makaruta magongona matarĩ na njĩra. No aya maruta magongona maya rĩ, nyama ici mainũkagia kwao mĩciĩ, matwaragĩra ciana ciao na atumia ao. Ihinda nĩ rĩgũkinya rĩa gũtahĩka magongona maya. Nyama icio nĩ igũkinywo ihinda itahĩkwo. Ngai arokũiguĩrĩra tha na njiguĩrĩre tha. Jesu witũ rĩ, oka thĩ magongona maya nĩ mathengire,
no nĩ tũmarutaga. Na twamaruta igongona rĩrĩ nĩ rĩgwĩtĩkĩrĩtie kũingĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai direct, tondũ gĩtama kĩa hekarũ nĩ gĩatũkire. Na gĩtama kĩa hekarũ gwatũka nĩ kuga mũndũ o wothe no ethaithanĩrĩre harĩ Ngai. Nĩ kuga mũndũ o wothe no etware mbere ya Ngai. Wĩna igongona rĩaku ũnyitĩte ũguo, Mwathani, rĩrĩ nĩ igongona rĩakwa rĩa ng'ombe, nĩ igongona rĩakwa rĩa kũmomora magongona mothe marĩa manarutwo nĩ tondũ wakwa ma kĩhumo gĩakwa. Ũyũ nĩ mũigana wa ng'ombe ndarehe nyũmba-inĩ yaku Ngai. Na ti ng'ombe ĩno ĩthĩnjwo kana ĩitwo thakame, tondũ thakame ĩrĩa ĩitirwo mũtharaba igũrũ nĩ ĩiganĩte. No ndũngĩthiĩ nyũmba ya Ngai moko matheri, ũgathiĩ na igongona rĩu ũkarĩruta na ũkarĩta na ũgatarĩria mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũrenda. Mbeca icio wacitiga kĩgongona-inĩ kana igongona rĩu rĩaku warĩtiga kĩgongona-inĩ, rĩtheragio na rĩkamũrwo na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo, na rĩkehokerwo kũruta wĩra wa kanitha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ arotũguũrĩria maũndũ marĩa mahithe. Magongona matikũhingwo mahingirwo gũtwarwo nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩ gĩtama gĩatũkire na magĩcenjerio mũrutĩre nĩ tondũ wa thakame ya mũrũ wa Ngai ĩrĩa yaitĩkire. Bwana asifiwe sana. Nikio kĩrĩkĩrĩro-inĩ kĩa ndeto andũ makiuma Misiri matierirwo arĩa megwĩka na nyama icio cia igongona. Matierirwo na matiatarĩirio. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wanyu nĩ kũrĩ andũ marutĩte magongona maritũ mũno na magoka moko-inĩ ma thĩnjĩri Ngai. Na reke ndĩhũthĩre magoka moko-inĩ ma mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩho kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus ihinda rĩrĩ. No karĩruta na ngoro theru na meciria matheru na wendo mũingĩ mũno. Igongona rĩu nĩ rĩkwaragĩrĩria rĩgagũtigithũkania na gĩkuũ, rĩgagũtigithũkania na mathĩna maingĩ na maruo maingĩ. Rĩngĩkorwo nĩ rĩtĩkĩrĩkĩte moko-inĩ ma ũrĩa ũrĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ndiaririe na maithe manyu, ona kana ngĩmatha mekage ũndũ ona ũmwe ũkoniĩ mahaki ma njino, ona kana magongona marĩa mangĩ, mũthenya ũrĩa ndamarutire bũrũri wa Misiri. Magongona macio matiganĩirio, tondũ nĩ kwamenyekaga. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Gũthathaiya, twakwenyiheria mũno gatũrũme ka ũthingu, kumbũra, Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ tũthinĩkanĩtio, no nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũrũgamĩtie rĩngĩ. kũhoya ũrekeri, tũrĩehia na tũrĩ aganu, tũrĩ andũ marĩtie ciugo itagĩrĩire, tũkĩhoya ũrekeri kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki na gũcokia ngatho. ũtuguo na kwĩhokeka nĩ gwaku Thank you, nĩ Jesus. tondũ wĩ Ngai. Thank you Lord. Nĩ mamwe ma marĩa twĩkaga tũkĩhoya. Na nĩkĩo tarĩki 6 mweri wa gatano tugakorwo tũkĩnyitanĩra na Bishop John Githire Bwana asifiwe sana. Na matikae gũkũina. Mwathani arogocwo. na Reverend Rachel Wakuria gĩthũnũ gĩkĩ kĩrakwo rĩngĩ-rĩ gĩtiamomoretwo nĩ thũ, kĩamomoretwo nĩ mũrũ wa nyina. kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Nĩ mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers marĩa makoragwo o gatano ka mbere ka o mweri. Mahoya maya magakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus mwena wa Kawangware 46, stage nĩ Sokoni, building ya Tumaini Plaza, 4th floor. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni.